Ndumiriri ya president neria na nganja nini onekete ya kwihura maithori thutha wa hurumbarũ kũharagana na gũcingimanio nduma-inĩ nĩ Kamau Ngotho wa DCP ũrĩa ninĩte ũtheri wa mũcina na kũhoria mwaki ũrĩa ararĩ acine naguo mwena wa Olkarau. President Ruto otamburete kura egwatetie rũhuho akiuga ona thengia wa UDA kũhotwo Olkarau, UDA no ĩna icoka na uge wa gũtĩĩka guothe bũrũri-inĩ, akiuga maumĩrĩra ma Olkarau ti maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Eno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Igũrũ waguo President Ruto orĩtie Kenya matikanyite mbaru atongoria arĩa mambĩte mũthingi wa ũteti wao na ũkabira, akiuga Kenya nĩ nene kũrĩ mũndũ kana gakundi ka andũ, na oho we agũthiĩ na mbere na kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Usiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wako na akili, wanajua kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Onake mwandĩki wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar oereire harĩa president atigĩire, akiuga UDA ndĩkũgũra guoya wa kũhotwo gĩthurano mwena wa Olkarau. We will participate everywhere, and just let it be known to all and sundry, the president is not giving up, the party is not giving up on whether be it Mount Kenya West or East or any part of this country, and we shall continue this political representation and participation. Ona gũtuĩka atongoria aingĩ a kĩama kĩa UDA nĩ metĩkanĩire na maumĩrĩra ma Olkarau na gũtũgĩria Kamau wa DCP, ũndũ ũmwe maretĩkanĩria ndemwa kwa ndemwa nĩ atĩ Olkarau ti gĩthurano kĩnene. Na uchaguzi ulifanyika kwa njia ya amani na watu walienda kupiga kura kwa njia ya amani na wakachagua kiongozi ambao wanipenda kwa njia ya amani. Kulikuwa na dosari yoyote kwa Olkarau kwa mambo ya usalama, nimesema kwamba uchunguzi wa kina ufanywe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.